Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mwendwa wa DJ Fatxo ngatho nĩ wa rũgũrũ nĩ aikĩria mũrũmĩrĩri ũmwe wake mĩario mĩrũrũ mũno ũrĩa ũkũgeragia kũmũria kũrĩa DJ Fatxo arĩ, kuona DJ Fatxo ndakoretwo akĩonekana gũkũ gwa social media ona kana mũingĩ-inĩ kuma rĩrĩa agĩkorirwo agĩka press conference ya mũico agĩtarĩria ndeto ciĩgiĩ we kũhutithanio na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. Ngatho nĩ wa rũgũrũ nĩ akorwo agĩtũmĩra mĩtambo yake ya ũkinyanĩria gũpass ndũmĩrĩri na ndũmĩrĩri yatũma followers ake makorwo makĩmũria ciũria ciĩgiĩ DJ Fatxo. Akorwo akĩandĩka akiuga, I hope this week you are able to be gentle with yourself, stop stressing about the unknown, embrace the challenges and step into your own personal power. Na hau nĩho mũrũmĩrĩri wake ũmwe ũreĩta Mike 001 akorwo akĩyumĩria na kũmũria kũrĩa DJ Fatxo arĩ, nake Gathoni atagũte mahinda nĩ akorwo akĩmũcokeria na njĩra ĩronania ena marakara gũkorwo akĩũrio ciũria ciĩgiĩ mwendwa wake ũrĩa ũrakĩhĩtũkĩra ihinda iritũ, na akorwo akiuga ako kwa mgongo amelala. Gathoni nĩ arakoretwo akĩhinga comment section mwena wa nenda ciake ciothe cia ũkinyanĩria, kuona nĩ akorirwo akĩamũkĩra a lot of hit kuma mwendwa wake nĩwe DJ Fatxo akorwo akĩhutithanio na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. She had also taken time off social media na gũkorwo agĩpost no ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũtambũrũka nĩ arokĩonekana nĩ acokete gũkũ gwa social media na nginya akahingũra the comment section kũrĩa arakoretwo akĩlimit andũ arĩa mangĩkorwo magĩcomment on her post, kuona nĩ aragĩkoretwo agĩikĩrio irumi nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa mwendwa wake ũrĩa wagĩkoretwo akĩmũtag on his Facebook page na kuonania atĩ marĩ na ndũgũ ya kĩwendo akĩhutithanio na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one. Tikũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, subscribe.